Urimi wa mahiũ ũrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũbacana kumana na kuongerereka kwa mathogora ma irio cia mahiũ. Ndeto ĩrĩa ĩrakĩrĩrio nĩ ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ, kuona thirikari ĩkoretwo ĩtuĩte mbũramatu na kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩa athondeki a irio ici. Na ũrĩa kũhana rĩu nĩ ta ng'aragu twĩnayo, nĩkĩo tũramera tondũ gũtirĩ kũndũ tũrona mbembe metĩkĩrie maririci ingĩ 1.9 million harĩ athondeki a mũtu wa kũrĩa na arĩa marathondeka irio cia feeds. Kũringana na mwaria wa kĩũngano gĩa thĩ ya irio bũrũri-inĩ kĩa Akafema John Gathogo, mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo thirikari yerĩga kũrekereria ngonia 300,000 ma mbembe, ĩndĩ ciahotirio kũhũthĩka kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu, kuona o harĩ mwaka mabataraga ngonia milioni 3.6. Ta rĩu tũngĩtĩkĩrio import mbembe cia GMO, twĩtĩkĩrio import soya ya GMO, irio thogora wa irio ingĩthiĩ thĩ na even over 30%. Augĩte nĩ marĩkĩtie kũiguithanĩria na thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria ngonia milioni 1.9 cia mbembe kuma rũhonge-inĩ rwa kũiga mĩthithũ ya irio rwa Strategic Food Reserve, o magĩtirihaga meharĩrĩria ma ũrĩa megwĩtĩkĩrio kũgũra mbembe ngonia milioni 2.5 kuma bũrũri-inĩ wa Ukraine. White sorghum nĩ alternative ĩmwe ya mbembe, na gũkũ climate ya gũkũ nĩ ĩtĩkĩrĩte gũkũria white sorghum. Koguo thirikari no ĩtĩkĩre gũ-promote, no yo ningĩ kĩrĩa no ĩteithĩrĩrie mũno reduce dependency na mbembe. Gwa kahinda-inĩ gaka ngonia ya kilo 70 irio cia ng'ombe ĩrũgamĩire ciringi 2,500 na iria nĩ kuongerereka kuma harĩ ciringi 2,200, gũkũ athondeki amwe a irio makĩhinyĩrĩrio gũtirania mĩrango ya matuka. Gũtarwo ikonia rĩa layers rakinyia rĩu on average ya 3,300 ũguo, na rĩrarĩ 3,100, kwa nĩ kuona yabatĩte na kĩndũ ta ciringi 200. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.